Gicagi-inĩ kia Entashat Kajiado ya mũhuro, andũ aingĩ arĩa marĩ arĩithi monekete kũhũkĩra mĩgũnda gũtabania ũrĩmi wa mĩmera itemi-inĩ rĩa kũgĩa na mĩeke ngũrani ya kwĩmathĩra. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũratũnga itanya rĩrĩ nĩ wagi wa maĩ maiganu ma kũrĩma na maroria thirikari nene ya kaunti yarĩre mĩtaratara ya kũmakinyĩria maĩ. Na ile changamoto tuko nayo hiyo maji ni ya sola, wakati iko baridi tunapiga hii na hii ni ya muda kidogo iishe. Kama venye president anazungumza kusema tuchimbe dams, hii ingechimbwa, mimi najua Kajiado mzima ingekuwa inapata maji hapa. Ucenjia wa rĩera ũrĩa watũmire bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene ũmahete gĩthomo kĩnene gĩa kwaga kwĩringagĩrĩra mwena ũmwe, kuona ingĩ nĩ mateire mahiũ maingĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa ng'aragu. Sisi tumeangalia ni kama kitu gumu sana, kwa sababu ni sisi tumezoea mambo ya kulisha ng'ombe, na ng'ombe ni kitu ambaye kiangazi kikuja anafagia kila kitu. Gwa kahinda ka mĩaka ĩna, gĩcigo gĩkĩ hamwe na icigo ingĩ cia Kajiado cikoretwo cikiamũkĩra mbura nini ĩrĩa tamateithirie hanene. Tunakuza mboga, cabbage, sukuma, vitunguu, na tunaona shamba inafanya vizuri. Hao mama kuchukua mboga yao hapa ya kupeleka nyumbani, ya kutumia kama lishe kwa watoto yao, lakini kwa sababu naona hii mboga ni mingi ambayo unaiona kwa shamba, hii itaenda kwa soko. Tabarĩra ĩno ya ũrĩmi ĩrĩa ikinyanĩirio mũgũnda-inĩ wa eka 5 nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ gĩcigo gĩkĩ no gĩke wega ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda mangĩgĩa na maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.